Tutamuibikia. Tutamuaibisha. Akiaria ari mucemani-ini wa kambeni mwana wa Mugumo Ol Kalou, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte ateti a mũng'ethanĩro matigetikĩra mũndũ ũtarĩ mũikia wa kura wa Ol Kalou anyita itemi ithurano-inĩ icio kuona nĩ mũgarũ wa watho. To vote here. Kwa hivyo hatuwaogopi, tunawaheshimu na watu wa Ol Kalou wajichagulie mbunge wao mwenyewe. Na those bloggers, DCI will not help you. Tutakaa kumi, mpende, musipe. Nĩ mĩario ĩtumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũcũngĩrĩra mũmbunge ũcio gũtunywo mũrangĩri wake. Wanjikũ akiuga kumana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũgũri wa ibandĩ Ol Kalou kũrĩ na ũhotekeku ibandĩ icio ikaneo ageni nĩguo maikie kura kũringana na wendi wa thirikari, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra. And this we are speaking loudly and clear because this country imeturn to Gunism. Na this by election ndio inafaa kuwa mwelekeo wa kuweka amani kwa nchi yetu for 2027. Seneta wa Nyandarua John Methu augĩte nĩ maiguithanĩirie meta kĩama atĩ matigetĩkĩra nyanake irutwo nja wa Ol Kalou nĩguo gũikia kura kana gũthoga thayũ wa mũingĩ, akiuga he bata mũingĩ wa Ol Kalou ũheo kanya ũthure mũndũ ũrĩa makwenda atuĩke mũmbunge wao. Niseme hivi, na hii ndio maneno yangu, na hii ni spokesman ya chama ya DCP. Mimi secretary general wa chama, mimi nataka niwaeleze kura ambayo inapigwa tarehe 16 mwezi wa 7 ni kura ya watu wa Ol Kalou. Kama wewe si wa Ol Kalou unataka kuja kupiga kura, unatoa kura wapi hapa? Ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DCP Sami Kamau wa Werũ augĩte aikia kura a Ol Kalou nĩo magĩrĩirwo gũtuithania arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani gũtarĩ na ngahĩha kana andũ ageni kũrutwo icigo-inĩ ingĩ. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Macharia Mũkua nake agĩkinyĩrĩria bata wa gũtabania kambeni cia thayũ. Ol Kalou wapewe nafasi yao, waamue nani atakuwa mbunge. Tugola kuga ati ginyagia togori twa opposition leaders leke ithuothe nginya bũrũri tukorwo twĩna mũfano mwema wa kuonia ginyagia rĩu andũ arĩa maroka gũkũ Kalou kũhũra campaign, whether marĩ opposition kuma matũra marĩa mangĩ, marĩ mabunge, arĩa angĩ nĩ maseneta, either thirikari kana ũregani mokĩte gũkũ Kalou. Leke kuma harĩ igũrũ opposition leaders na president makorwo marĩ mũfano mwema atĩ ona andũ magĩũka gũkũ Kalou kũhũra campaign matiroka na ũhoro wa gũthirite kana kuga atĩ no mathũkie indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.